Farodhi TV, wega umagana mushie. Kambia auntie, acha tu aitikie tu. Ni drop shule na la usafi, my sister na my brother. Hata kama nitapata kazi ndio niweza kuwasaidia kwa maisha yao. Toka zuku nikaanza kuchukia babangu. I hate babangu sana na roho yangu yote. Juma Taswenya ametupitisha ni ngumu. Ndio tuongea kana yeye. Akasema nisiwe mpigia simu ya babangu. Sasa nilimwambia hivyo. Akaniambia usiwe nipigie hii simu tena. Nikamwambia sawa, akakata. Nikasema hakuna shida dad, it is very well kwa sababu umetuacha lakini Mungu wetu hajatuacha. Hadi mama alikuwa tauliona. Unaona sasa kuna mateso tunapitia huko. Ulikufa ukisemanga kuna mtu mwenye anaweza tuweza kama auntie. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga eritĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mwiroreri wa Farodhi wa Thayũ TV, karibu sana. Njitikĩria ngonyite ũgeni njitagwo Kariuki J wa Njomo na ũmũthĩ ngĩgũceretie itũra rĩa Gatura gũkũ nĩ county ya Murang'a na constituency ya Kiharu. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩũkĩte gũkũ gũcerera mũciari ũmwe kana mũciari we itũra rĩrĩ tũkorwo tũgĩshare rũgano rwake, tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake. Nĩ ũndũ ũkorwo wĩ wa kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa mũciari ekũhurũka na agatiga ciana ciake, na thutha ũcio ciana icio cigatuĩka cia gũthĩnĩka. Ũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria mũno makĩria nĩ atĩ ũrĩa nake ũngĩtigĩrwo ciana icio agacirekereria arĩ mũciari wa mũndũrũme kana ta mũthuri baba wa ciana agakorwo agĩcirekereria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire nginya ũmwe wa ciana icio gũkorwo agĩtiga mathomo make kũgeria gũsupport iria ingĩ cikorwo cigĩthoma. Njĩtĩkĩria ngoro ngĩaranĩria na ũmwe wa arĩa matigĩirwo ciana icio, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake na tũgĩtũrane o ũguo wega, tũkorwo tũgĩkĩigua harĩa we na ithuĩ harĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra family ĩno. Karibu sana gũkũ gwa Farodhi wa Thayũ TV. Ngwenda wambe ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Thengiũ mũno. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Susan Njeri na gwitũ njiarĩirwo gũkũ mũciĩ ũyũ Farodhi mokĩte, na nĩ njĩtĩte Farodhi nĩ tondũ wa ciana twatigĩirwo nĩ my sister. Ciana icio nĩ ikoretwo ikĩgera ihinda iritũ mũno, na nĩkĩo njethete Farodhi nĩgetha ndore kana no tuone andũ a wendi mwega mangĩteithĩrĩria ciana ici ũhoro wĩgiĩ mathomo. Ciana ici nginya kũrĩa nĩ thĩna. Niĩ ndĩ ta aunti wao, niĩ ndirĩ wĩra ndutaga mwega, niĩ nĩ kũhacũ nĩ haca kũhacũ, na nĩkĩo njĩtĩte andũ aya nĩgetha nyone kana ciana ici no cionerwo ũteithio nĩ andũ a wendi mwega. Ciana ici nani ngoro ndĩ na thayũ hanini, na ciana ici nyone kana no cihote gũthoma nĩ tondũ ona niĩ ndĩ na mũciĩ wakwa na ndihotanĩria, nĩkĩo njĩtĩte andũ aya. na Ngai nĩ tũgũka hau nĩguo ũtũhe kĩhumo kĩa mathĩna ma ciana icio harĩa mambĩrĩirie. Twĩtĩkĩrĩte twambe tũigue rĩtwa rĩa mami witũ hau.
Karibu sana. Thengio muno kuri mabaruthi ni nie njitagwo Rose Wanjiku Mwangi ni nie tata wa ciana ici na ni mwikitega ni guka thini wa itura ria Kiharu na nigetha tuko tukimenya ura tuguteithia ciana ici ni tondu ciete maundu-ini maritu ikagera githomo-ini kiritu ona miturire miritu magakorwo ni mai na mathina maingi muno ma mirire ona mihumbire ya nguo ona muikarire wa nyumba ni monete atete ni haritu guikara nyumba imwana magikoma na iritu ao ni tondu wonini wonyihu wa nyumba koguo ni ngenda tu kuhoya tu uteithio kuma kuri andu baruthi aya nigetha magaria ura mugututeithia na nigetha ciana cione uteithio nginyanagia hau tukinyite koguo ni ngatho nyingi ngucokia muthikiriria ugithikiriria uria ndiraria ngihenania ona kana ngitua ni ndiraria ndina ruo ruingi muno ni tondu wa wira uria ndutaga wira wa kibarua wa 200 ngagiria kugaya ciringi ona ndingiigana ngagiria kugaya cukuru ikarega kuigana nginya kuria ni tugukinya hau ha wira uria ukorwo ukiruta no mbere ndaya no ngoro ngenda kumenya hihi ogane ciana cia sister yaku ni cia my sister no ngomenya kire kiratuma uko ukirora ciana cia sister yaku niki tondu ndaigua we no ukoretwo wina kwa ihinda riu guku mucie thina uria ngiko ndina wajiririe ri guikana ciana icio cia sister yaku ndanjiririe 2019 o hindi ria my sister ahurukire hindi twathika my sister niguo ciana ici ndatigeirwo na hau niho ndambiririe muthingi wa ciana ici wa githomo na kuria na mathina maria hitukire maingi ngurie hihi no tobeto ero kidogo ni amito haha sister yanyu ni ahuruka 2019 no njere kumenya giki giacungiria we kuhuruka kana mbere uri akoretwo agikana ciana ici ku kana akoretwo agitwarithia miturire ya ciana icio ate na mbere my sister maikaraga Githurai kia 45 mwena wa Progressive na ni ari na muthuri natagwata sister cieta wakwa etagwo Mary Muthoni na ni ikaraga na muthuri no ni maikaraga makihingicanaga na makiruaga muno na riu ona nigetha oke kuhuruka anyitirwo ni mutwe na before njoke thutha hanini my sister ni angorete ona ni handu ndarugaga githeri Githurai akiriagwo ni mutwe muno na akinjira Njeri ndathi Rhodes na ingihitia ngwetwa umuthi nie ni muthuri wakwa wanjuraga Karisi na ngimwira Muthoni uhuragwo ugakira akinjani anjiraga ingikera mundu horo uyu ati nini akanjika undu muru nie nikyo ndakire na nikyo ndauga ngere haha na nie ngikimwira thio thondekwo ni uguka unjiri uria wakirwo riu kumagia hau my sister akoretwo aikara mutwo kamugia finally mweri mini 2019 niguo my sister my brother agithire go ahurirwo thimu agithi gwake 45 my brother athi agikora my sister aritwo ni mutwe muno akimoya akimurehe thibitari etagwo St John amurehe St John niguo ahurire thimu na nie ngithi St John twakinya St John akirwo ni mwihire muno tugitumwo Kiambu akinya Kiambu ngira my brother ahurire uria mekwirwo riu rira makinyire Kiambu niguo ndahurire my brother nigetha thi Kiambu ngiro akinjira Njeri uka no hiuhe no uria ndona maundu ti mega niguo ndagithire na ngikinya Kiambu ngikora my sister ni mani ahurukire tukiaria hau ngioria ngithie kwi ndagitari ngimuria niki my sister niki thina makinjira my sister onekane arari na meningitis kana mutwe wake ni torari muhure ni tarari na internal bleeding riu akihuruka na tukimuthika na nikyo riu murona njutite andu a wendi mwega andu a Baruthi TV nigetha tu magarie tu kunyitirira ciana ciake tondu ni tukoretwo na ihinda iritu muno tukiuria riu korwo my sister ndagereire maundu ta macio angirio muoyo muturire wake wahanaga atia hindi ria ari muoyo na ciana icio muturire wake wari mwega tondu we ni ahotaga kwiyumagarira na akonera ciana ciake gia kuria na ni ahotaga kumathomithia haya mutumia ucio ni ahuruka na ni mwamuthika ari muhiku athikirwo ku kana athikirwo kwa muthuri kana ni nyumwa my sister ni ithu twamuthikire guku gwitu
gutiarĩ na ngahĩha mĩbango-inĩ ya mathiko kana gutiarĩ na ngahĩha tondũ na mũthuri wake nĩ okire mathiko ithuĩ ona ndarĩ ũndũ atwĩrire ithuĩ ndona ndaugire kana mwarĩ wa maitũ athikwo kwao ithuĩ twamũthikire na twarĩkia gũthikana mũthuri ũcio no gũthiĩ athire niĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ hau before atuĩkĩte nĩ egũthikwo rĩ marĩ o kĩhiko-inĩ kana nĩ akoretwo aumĩte kana marĩ o hamwe agĩũka kũhurũka niĩ my sister agĩũka kũhurũka nĩ matiganĩte tondũ my sister nĩ ekomboreire nyũmba nake nĩ akomborete nyũmba na mũthuri ũcio wake nĩ mũtumia ũngĩ arĩ nake tondũ my sister nĩ okaga kanjĩra nĩ matiganire na Kariũki na we eikaragia ika na mũthuri ũcio wake atĩ ahikĩtie mũtumia ũngĩ nĩkĩo amũtigĩte. Okay. Tũtigũthiĩ mwena ũcio mũno reke twambe tũmenye ũhoro wa ciana tondũ okorwo akĩrĩ na family ingĩ twambe tũtigane icio cia family ĩrĩa akĩrĩ nayo tũmenye nĩ ahurũka nĩ mwahurũkia mũtumia ũcio gũkũ kwanyu hihi thutha ũcio rĩ mũthuri ũyũ nĩ akwenda kũmenya ciana ciake cirathiĩ na mbere etereke tweretherwo nĩ maitũ harĩa mũthuri ũcio nĩ akwenda kũmenya ciana ciake cirathiĩ na mbere kana nĩ okaga gũcirora kuma hĩndĩ ĩyo kana gwathire atĩa kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ oka gũcirora okĩte o mũthenya ũmwe tu na hĩndĩ okire mũthenya ũmwe kũrora ciana ici okire arũgamĩte moko atĩ arĩ kĩndũ onaki na rĩa mbere nĩguo mokire mena athuri atano na athuri acio marĩ a kĩama kĩrĩa marĩ nakĩo na kĩama kĩu nĩkĩo kire gĩkĩmũcirithia mũno gĩkĩmũria ciana ici cikaraga gũkũ ũrĩ muoyo na your sister wa mũtumia waku akĩmwemera niĩ ndimenyaga ũrĩa maikaraga tondũ ndũkaga kũmarora na ndũhũraga thimũ nĩguo mamwĩrire ithuĩ twoka tũmenye ciana ici cikaraga tondũ kũrĩa ũrĩ ciene cirarĩa thiagĩ iciaku cikĩrĩa cumbĩ nĩguo amerire mamwĩrire nĩ tũgũkana rĩu na tũkũruta gĩkundi gĩkĩ tondũ twakũnyitire nĩgetha tũteithie ciana ici na nginyaragia na hau rĩ nĩ twarĩkania nawe na ciana ici ũreke cikare na ũkũhota gũikara nacio koguo niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ona andũ acio matirĩ mahũrĩra thimũ nĩ tondũ nĩ mamũikirie nja nake aikio nja ndaigana gũkorwo akĩnyita ciana ici guoko ona hakanaha no mũthenya ũmwe nĩ ahũrire thimũ akiuga arenda ciana ciahinga thukuru cithiĩ Nairobi na tondũ enda mathiĩ Nairobi ndaratũma fare niĩ nĩrenda ndĩmaingĩrie ngari nĩgetha mathiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ũndũ wa mbere mwana ndingĩmũingĩria tondũ nĩ kũũru mũno matukũ maya tũrĩ tũkĩaria ma mwana nĩ egũthiĩ ore ona nĩ egũthiĩ one thĩna na ndwĩmenya no harĩa akĩkinya handũ akĩigua ũru akiuga nĩ ciana ndega kũneana ngĩkĩmwĩra hũrĩke ciana ici hurũke gũkũ ona kũneana ciana cithi na kũu nĩ mũrigo na nĩ gũcirĩkĩra thĩna ũngĩ koguo nĩguo ndamwĩrire rĩu tũkinyanie hau ũreke ciana cirekire irarĩa gũkũ okorwo nĩ marigũ ndara matarĩ makũrũ ũreke marĩe marigũ macio hĩndĩ ĩmwe mũthenya ũmwe mwana ũyũ nĩaingagĩra form 1 akiuga nĩ ekũingĩria mwana cukuru ndeteire ciringi ona ndie ciringi one mwe ndonire my sister nĩo mabanganire ũrĩa mwĩtire kũingĩra cukuru hagĩkinya handũ gĩthomo gĩake gĩkĩritũha akiuga rĩu anti nĩ ndaremwo nĩ gĩthomo nĩ tondũ waya angĩ nao nĩ marathoma nĩ tondũ ona ndathiĩ cukuru mwarimũ ndeyaria ndaranjigua araiga atĩ nĩ thukuru ndarega kũrĩha no nĩ mathĩna marĩa ndageragĩra maritũ maingĩ na maingĩ ma mĩrĩre ona ma mĩhumbĩre ya nguo ona ma mabuku na tũramu koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ciana ici nĩ ngoretwo ndĩ nacio ndĩ tata wa Ũrũci wa Njikũ wa Mwangi ngĩenda tu mũmenye ũrĩa mũgũteithia ciana ici nĩ tondũ ciana ici nĩ ciaregeire moko-inĩ makwa na makiuga haha matingiuma kana tũkũrĩa kĩ kana tũgũthiĩ kana nĩ kũrarĩra tũgũikara haha na haha nĩho tũgũtũra tũikarĩte tũmenyete atĩ haha nĩho tũrĩonaga gũikaro mwega hihi ngũrie nĩ ciana cigana ciakorirwo cigĩtigwo na wewe na ciana cigana na hihi rĩ we ũkorwo gũikara kũ niĩ ngoretwo ngĩikara kwa mami mũnjiari ũrĩa wakuire wahurũkire mena my father koguo ngoretwo ngĩikara na ciana ici kuma rĩrĩa mamu akuire rĩ nĩ ndakorirwo ngĩikara o gũkũ mũciĩ tondũ anjĩrire nĩwe ndatiga gũkũ mũciĩ mũteithanagie na ariũ a nyũkwa na ariũ a nyũkwa nĩgetha kũngĩgoka mwana umĩte na njĩra ndakanoke orie egũikara kũ koguo nĩkĩo ndaugire ngirĩrĩrie haha na nĩgetha ndĩmanyite na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania na andũ a kĩama gĩkĩ nĩ ciana cigana nĩ ciana 3 hena mũirĩtu wĩtagwo Elizabeth wa Njikũ na kana kĩrathi kĩrĩa mũndũ arĩ ucio Elizabeth wa Njikũ arĩ form 2 na hau nĩ hwaregeire gĩthomo gĩake gĩakinyire mũico na ena mĩaka ucio nĩwe mũkũrũ wa sister yako ucio wa sister yako ucio wa pasire na hena ũngĩ wĩna mĩaka
13 wetagwo Matha Mugure na nĩ hĩndĩ arĩ form 2 ena mĩaka 14 ne form 2 na hena David Mondia na nĩ hĩndĩ na mĩaka 13 Muciro nao nĩ ndagĩka nini nĩ megũkorwo ngĩmeta haha makorwo magĩtũhe part ya story na nĩ ndaigua wahutie ũhoro wĩgiĩ ciana icio iria ũkoretwo ũgĩcirora nĩ ciana ithatũ na ciana ciakwa iria ndĩ nacio nĩ 4 koguo ciana ciothe ndĩ nacio nĩ 7 iria ngũngĩtungata ciana 7 ciothe cikorwo ci under your care na rĩu kau ka my cousin nako gaikara nĩ gokaga tũgaikara nako gũkũ hĩndĩ akaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre na mwana ũngĩ wa your cousin ũcio uma haha mwanake onake nowe ũkorwo ũkĩmũrora onake nowe ngĩmũrora hihi no nyende kũmenya in the process ũkĩtungatĩra ciana ici we ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ nĩ ruta wĩra wa kĩbarũ wa ciringi 200 ũrĩa ruta ndikinyĩirio ciringi 250 nĩ 200 na ngeragia kũgaya mbeũ cikarema na cikarema piu na maybe hena ũndũ mũrĩmo ciana nĩ ciatigwo nĩ baba wao na mũtũrĩre nĩ wa kũritũhĩra nĩ warĩmwo maybe kana nĩ waritũhĩrwo gũkorwo ũkĩmathomithia gũkorwo ũkĩmahe gĩa kũrĩa nĩ mũrĩ mwageria njĩra o yothe ya gĩthirikari kũgeria gũsolve maũndũ macio kana kwenda we akorwo akĩsupport ciana ciake aca tũtirĩ twageria tondũ njĩra tũngĩgeria nayo no ũgerie ũkaigua hau hatingĩhotekeka no mũtirĩ mwageria nĩ ndageretie rĩmwe ngĩigua hatingĩhotekeka mageria makĩremwo nĩ ama acio magera ikũgeria nĩ kĩama kĩarĩ ho kĩaitaga nyũmba 10 no nĩ kĩaremirwo ta twethe rĩrĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo your sister ahurũka rĩu ũtũhe your journey na ciana ici thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa gũkinyĩria nginya rĩu ũmũthĩ thabarĩ ĩyo yakwa nĩ nditũ ngĩaria ta ndĩ mũtata wa ciana ici ndĩ na ruo nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mokire ndũrĩte na ũritũ mũingĩ mũno nĩ tondũ mũirĩtu ũrĩa nambĩte kũnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na hĩndĩ anyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ nĩ thiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno ona ngathi nginya magũrũ njagĩte nginya tigiti ingĩndwara nginya Mũrang'a nĩ tondũ nĩ arĩ thĩna akoragwo waguo agĩtũmĩra ndawa nĩ kũtwa agĩtũmĩra ndawa tondũ gacagaca-inĩ gakwaga gũthoma nĩ athire tu agĩcema mũtino wa mũrimũ na acemania mũtino wa mũrimũ ũcio ngoretwo ngĩgiana nake nĩ tondũ nĩ athire akĩhũrwo mbica Mũrang'a na akĩrwo ena mũrimũ wa TB na nĩ nginyanĩte nake kwa ihinda iraya nginya haha kinyĩte ũmũthĩ nĩ ndawa aratũmĩra na nĩ athiaga kiriniki o mweri na ndagerire njutini nginya mwana ũrĩa nĩ hĩndĩ iyo mweri iyo nĩguo karĩkirie cindano ya mũico ya kũrutwo thakame nĩgetha kagerie kũrorwo kana nĩ gakinyĩrĩtwo nĩ thĩna ũrĩa wa mwĩrĩ no kwa hinya wa Ngai mũno ũcio gaka gatiakinyĩrirwo to nĩ twarire na ndagĩtarĩ na ngĩmwĩra agerie njutini tomokĩte nginya gũkũ mũciĩ kũgeria tu mangĩtungata mwana ũyũ na ũgima wa mwĩrĩ ngĩmera mwana mũgerie tu ũrĩa ategũkinyĩrwo nĩ virus icio nĩ agerie ũguo mũno ũcio ndagĩtarĩ wa kĩrogo na hagĩkinya handũ akĩnjĩra rĩu mwana tũrĩ mũrutaga thakame o mweri na nginya agĩkinya ona iyo athire magũrũ njagĩte nginya tigiti ingĩmũhe na agĩcoka nĩ ira marathire magũrũ na maracoka magũrũ nĩ tondũ wakwaga nginya tigiti ingĩmũnengere tondũ ndĩreka mathabu nĩ mũtu kana nĩ gũthiĩ kĩroka nĩ naku no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ arathire na aracoka na nĩ ũguo mũkĩte nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũkũgeria kũnyitanĩra ũrĩa mũtũrĩre wa ciana ici ũkwagĩrĩra nĩ tondũ ti kũigithia ndĩreugithia niĩ hakwa atĩ no hoke mũndũ agĩte atĩ nĩ kwĩyugithia ciana ici igĩte mũtũrĩre-inĩ mũritũ na rĩu nĩ ndĩramenya atĩ mũirĩtu ũrĩa nĩ ekũgĩa na hinya na nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere mũtũrĩre wake wa ũgima wa mwĩrĩ na nginya ndo irahũthĩra citigũcoka kũaga kwa hinya wa Ngai mami mũtatwĩre atĩrĩrĩ mũkoretwo mũkĩgeria gũsupport ciana ici mũrĩ hamwe no nyende ũtwerethere we nawe mwena waku ũkoretwo hana atĩa na kĩwĩra ũkoretwo ũikarĩte atĩa nĩguo ũkahota gũsupport ciana icio thengiũ mũno rĩu niĩ nani ndĩ ta tata wa ciana ici cia my sister nĩ ngeragia mũno harĩa ngũhota na niĩ harĩa Ngai andeithia niĩ nĩho ndĩmateithagĩrĩria na niĩ ndutaga wĩra rĩngĩ wa ciĩbarũa niĩ ndirĩ wĩra nyandĩkĩtwo permanent kana biacara ndĩigĩire niĩ ndĩ mũndũ wa kũhacũ rĩu rĩrĩa ndona kĩndũ rĩngĩ mahũrĩra thimũ akorwo rĩ na kanyamũ nĩko ndĩmaikagĩria
ndona kindu ni ndimatumagira onao ni moe ni haria nguhota tondu korwo ni hoti ndinaguo ni no ndimateithie biu na no ndimanyitirire tondu ni ciana cia my sister na ingihoya tu korwo no nyone handu ingihota kuona wira mwega wira kana nyone andu mangihe mbeca njige biacara nie njige biacara yakwa nie ndi mundu mwihangiri ni njui biacara na ingiona mbeca nie gutire biacara itangiruta ni njui biacara ndanaruta biacara no riu ihinda-ini riri ni undu wa maundu matiganite ndikoretwo ndi wira riu nikio njitite andu njitite baruthi nigetha tu ndeithĩrĩrio tu ingiona wĩra ona ni no hote kunyitirira ciana ici na Ngai witũ no kumurathima na ni kumwika maundu mega. Thengiũ mũno ngwĩciria ũgũtũhe gate gaka kidogo ngorwo ngĩaranĩria na ciana icio ngwambĩrĩra na ũka Kenyambe ngorwo ngĩanjĩrĩria nake na no nyende agĩikaraga thĩ rĩ no nyende ũndarĩrie atĩrĩrĩ ndona ena kana kanini kuma a drop cukuru uguciria nikio gitumi maybe out of that desperation nikio gatumira ko kige mwana immediate mwa cukuru kana woni waku ni uriku ni woni wakwa ri ugwa gire mwana ndikuga ni mahitia ni tondu korwa athire uguo akiruta ndeyo ni ingiaririre na tondu ni hari bata acokie mamu wao nigetha tuikarage tukenete koguo nie ihoya rĩakwa ingihoya ni angikorwo hihi no ige uria angienda guteithio no ateithike nigetha nake mwana ura korwo agikura nigetha hatikana kinya handu mwana ura gatuika ni agagithomo hihi no ende gutwarwo kosi kana no ende wira nie uguo ni ingihoya na ta mwena wakwa ni no njuge taru karia ka mwana uria ndurite njandikite ka mweri na ni hinyiririkaga muno to no nginya ni angice mwana ni anywa karia nigetha akigie na hafia na korwo nie kwahoteka ni ndiri ng'ombe ya gukamakara ni gakwihuhiriria koguo ingiona tu yakwa ingikamaga ngonaga ciringi ya gukoragwo ngiteithia na mutura ndiratura no ngene na no njire Ngai ni thengiũ. Okay. Muheka mero kau tuko tuwikigwa kwero ate na witagwo ate? Mimi naitwa Elizabeth Wanjiko. Huko ndiko mama wangu alizaliwa. Hata time yenye my mama alipass ndio huko ndiko tuliachwa na my dad. Hata kama alikuwa anatutesa. Napenda sana hata mimi hata sasa nikiweza ulizo siwezi penda kutoka huko kwetu hadi time yenye nitapata kazi ama time yenye nitakuwa nimesettle kwa sababu mateso yenye nimepitia kwa mzazi wangu saa baba siwezi penda kurudi hapo tena. Ukiwa hapo kwa mateso yenye mlipitia, hebu kwanza tuambie mlikuwa mnaishije na wazazi wako before waachane? Before waachane vile mimi nilizaliwa nikiwa first born. My mom hakuwa naishi maisha nzuri akiwa kwa mkono wa baba yangu. My dad alianza kuchapa my mom when ikuwa 2011. At that 2011 my brother alikuwa kwa tumbo. Hiyo masaa alikuwa mjamzito. Hapo ndipo alianza kumpiga, akaanza kumharibu mwili, lakini time yenye my mom anaondokea babangu ndio alikuwa anakaa maisha nzuri. Sasa tukiwa kwa mkono wa babangu tulikuwa tunateseka sana kabisa. Mlikuwa mnaendelea na masomo bado tulikuwa kwa babako ama? Hatuko tunaendelea kwa sababu hakuwa anaweza kulipa shule. Tulikuwa tunafukuzwa, my mama anatuambia twende nyumbani tukakae hapo hadi time ataona pesa za shule. Haya, tukiachana hayo, mamako amekuja akaaga dunia na akazikwa hapa. Hebu tuelezee shule, uliingia shule huku after umetoka Nairobi ama uliendaje? Kutoka Nairobi kwanza tulikuja tukakaa kama wiki mbili hadi time my uncles and my auntie watatafuta pesa ndio watuingishe shule. Jilikuanga siku ya kulikuwa na uzito sana after habari. Yeah, kulikuwa na uzito mingi. Sasa hivyo ndivyo walikaa wakaenda wakapangana. Hata niliingia shule kama wajalipa, wakalipa nyuma. Sasa hapo ndipo tulianza masomo. Hata kama tulianza masomo kulikuwa na shida mingi sana. Juu hata bado tulikuwa tunafukuzwa. After 2 weeks tunafukuzwa, tunawaambia tukuje tukae nyumbani juu hakuna pesa. Hebu nielezee maisha yako kutoka uingie shule mkiwa na your sister na your brother, imekuaje hadi ukaenda ukadrop shule? Mimi kwangu naweza sema ilikuanga mazito. Kwa sababu mimi
nikiwa class 7, my sister siwezi kumbuka alikuwa class gani. Mimi ndo nilikuwa nafukuzwa sana. Hao wengine wako nafukuzwa. Sasa temenye nilianza kufukuzwa, nilikuwa naenda nyumbani nikilianga nikiambia auntie ati hii shida hii yote ni ngumu, hii shida hii yote aitikie tu ni drop shule ndio aweze kusomesha my brother na my sister. Hata my uncle niliwaambia hivyo wakasema watangangana hadi wanilipie primary na secondary. Nikamwambia mimi maisha ya sister yangu na brother yangu kufukuzwa tena shule mimi sitaki. Wacha mimi nikae nyumbani. Hizo pesa zenye mnatafutanga zangu zikuwe za kusupport hao wadogo wangu. Hadi my dad hadi nikimpigia simu alikuwa anasema sisi si wake. Na nakumbuka neno moja aliniambia ati twende tujiue kwa sababu tumempatia stress sana. Well time niliambia auntie yangu hivyo alilia sana ati twende tujiue, atatuzika tu malalizika my mom. Well niliambia auntie yangu hivyo nikamwambia auntie acha tu aitikie tu ni drop shule na roho safi my sister na my brother. Hata kama nitapata kazi ndio niweza kuwasaidia kwa maisha yao. Toka siku nikaanza kuchukia babangu. I hate babangu sana na roho yangu yote. Juma tasonya ametupitisha ni ngumu. Maitũ tatwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ya ciana icio ũko ũkĩaria nao hĩndĩ ya wĩgũkũ ũkaigua ruo rũrĩa mwana ũcio arakwarĩria naruo nĩkĩ gĩgũkagĩra hakiri ciaku kana wĩciragia atĩa ũhoro ũcio? Ũrĩa ndĩciragia ũhoro wa ciana ici mahinda marĩa mekũhe maruo ma mũtũrĩre nĩ njiguaga ta ngũhaicia pressure ndaririkana ciana ici korwo nyina arĩ muoyo matingĩteceka gĩthemba gĩkĩ. No ngoya jukumu ya nyina ngekĩra kĩratũ kĩa mamu wao ngaiga tu nĩ ngwĩjikaca nginya maikare maica marĩa nyina endaga maikare. No kũringana na ũritũ ũrĩa ũkoretwo wĩho kwa ihinda rĩrĩ ngera tu Ngai we nĩwe ũkũrũgama naniĩ na ũhe gũikara na ciana ici nĩ tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩnengerwo ciana ici ndangĩhota. No nĩ ndĩmomagĩrĩria ngamera mũikare gũkũ ta muĩ mũciĩ na manama ona ũngĩigua ũguo maranjĩta auntie hĩndĩ ĩno ĩngĩ manjĩtaga mam. Na nĩ ndĩmeraga nĩma ndĩ mamu ya gĩtĩo nĩ tondũ moigaga we nĩ mamu wa heshima. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekũnjĩta mamu nĩ njiguaga nĩ macoka handũ harĩa ha nyina na ngaiga nĩma gũtirĩ mwana ũngĩ ũngĩrũgama anjĩte mami tiga aya. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hau makinyĩte tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa nyina arĩ muoyo mangĩatuire gũka we methabarĩ moka mahĩmbĩ maugĩte mamu wa kerĩ nĩwe ũyũ. Na nĩ ndakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa maranjĩta mamu. Koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩracokia ngatho ngera Ngai tu aheage wendo mũingĩ anjĩkĩre wendo mũingĩ wa gũkorwo ngĩka ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩmetaga hau ngameta kamũcema ngamera atĩrĩrĩ rĩu marĩ mũtikamake ona mwarĩa marigũ ma gũcamũrwo ona mwanyua maĩ Ngai witũ no arĩũka na no mũrĩkama ta rĩu ngombe no no tucurikana ugaga atĩrĩrĩ ĩno ndĩramĩtungata nginya hĩndĩ agakinya tĩhi-inĩ gakamũka na Ngai aringe kĩama tuone ĩngĩ tũrĩkamaga. Nĩ tondũ nĩ monete harĩa maikarĩte nĩ maica maritũ na nĩ maica nĩ ũndũ mũritũ ndingĩhota gũtarĩria nĩ ũndũ ũhana atĩa. No nĩ ndĩrahoya Ngai ngamenya atĩ nĩma Ngai ũguo njikarĩte nao ndikũnoga ona ndigũkua ngoro nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe naniĩ. Na nĩ tondũ nĩ mũkĩte nĩgetha mũgerie ũrĩa tũgũnyitanĩra tondũ twĩta aciari tondũ nĩ nyina njuge mũrĩ aciari kana mũrĩ ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na ũyũ na mũrũ wa nyina na ũyũ. Koguo njuge tũngĩnyitanĩra ũguo Ngai witũ no aigue tha na tũhote gũkinyũkia wega. Thengiũ mũno. Reke ngorwo ngĩaria na sister yake ũngĩ kana nyambĩre na kaboi kuja ona gekũrũgama haha kambe gatwĩre kaũndũ kanini. Ndeithia waka. Karibia hapa. Mambo. Naitwa nani? Naitwa David Mundia. Ongea na sauti. Naitwa David Mundia. Aya, nimeelezea story yako na auntie hapa. Nilikuwa nataka uniambie kutoka your mom awaache. Maisha imekuaje? Maisha ya shule imekuaje hadi sasa? Maisha ya shule. Ongea na mic. Maisha ya shule ilikuanga ngumu sana. Kwa sababu kuna siku nyingine tulipiganga baba simu. Nikamwambia nirushie pesa za kununua kiatu. Akakataa. Ule ongea naye? Eh. Leta nikushikie.
tuliongea kana yeye. Akasema nisiwahi mpigia simu, yeye sio babangu. Sasa nilimwambia hivyo. Akaniambia usiwahi nipigia hii simu tena. Nikamwambia sawa. Akakata. Nikakuja nikamwambia anti wamesema. Anti akalia sana hadi yeye. Sasa alilia. Tena siku nyingine akakataa. Siku nyingine tukakosa kula sapa. Sasa tukashindwa tutapigia nani, tukapigia anko. Sasa tulimpigia na anko tulimpigia. Tukamwambia tuna sapa, akatuma. Na alituma tukapata sapa na tukapigia. Hadi tukapigia anti akatutumia pesa huyu. Akatutumia tukapata pesa za sapa. Okay. Unaweza taka kuambiaje babako penye yako akiona hii video? Sema yeye ametuvinyirilia sana. Hadi iko na siku nyingine nishimwambia nilipia fees akakataa. Hadi pesa za fees, kwanza fees ndio tulikuwa tunafukuziwa sana. Nikamwambia nilipia akakataa. Sasa imarikataa. Sasa tukakuja huko home tukafukuzwa sasa huyo aunti yako angadi na pesa tukakuja tukakaa huko. Hatukwendanga hiyo siku shule. Saizi uko grade 7. Kama unaweza taka kusaidiwa aje? Mtu anaweza angalia pale, unaweza taka kusaidiwa aje? Nisaidiwe shule, kulipiwa. Ongeza sauti. Kulipiwa shule. Alafu shule alafu na huko tukulangi vizuri. Alafu na uniform zinaanga imelaluka. Uko grade 7. Okay. Sasa rudi pale. Murori wa Faruthi wa Thayo turathi na mbere na guthikiriria rugano rwa family no na ri tuiko tuishare na tuko tuikigua uria muture wao ukikihana maitu no nyende wariri muthuri ucio hariri ungenda kumwira atia before kaitiko kaigirite tuigue take yake. Ni ngenda kumwira ithe wa Kariuki ithe wa Ciro haria uri ni ithu ni twagutite muno turi aria nyina na muthoni na kuringana na haria tukinyanitie nawe kuma twathika muthoni witu nginya haha ni tuonete mateso mara utesete ciana ati wahurirwo thimu ni ciana ici umeraga ati nduri kindu mama mateithie koguo ni undu ingikwira ciana ici ni ciririte muno ni tondu waku ona makarigwa ati hihi ni uteithiriku ungiko umateithĩtie naguo na tondu ni ndemeraga ngamera matigagureki down matigakureki down tondu we ni ithe wao ni morarete makona uteithio waku hatiri koguo ni uria ingiuga ciana ici reke cikare uguo woni wega ni cikare na uguo rona ona uguo reigwa ngiaria haha hatiri na thina no Ngai wao no ariukaga kumateithia koguo uguo wikare o uguo waiguire no wikare ningikwira wikare tu no Ngai wa ciana ici no ariukaga na ni ari marora na ritho ria tha koguo ndi no ndungi ingikwira Kariuki no uguo tu nake akoretwo aumite ku aumite Kandara. Okay. My sister, unaweza kulingana na wewe shule ulisha drop na umekuwa uko home ukisaidiana na your aunt. Unatakanga kufanya nini kwa maisha? Na unaweza taka kusaidika aje? Mimi kwangu naweza saidika. Kwanza nipate kazi. Alafu nisomeshwe course hata kama sina certificate ya form 4. Naweza penda nipate kazi na nipelekwe hadi course. Ndio at least nisaidie my sister na my brother. Wasi drop shule vile mimi ni drop at juu ya shida. Niwashikilia na nisaidia hadi familia yangu. Kwa sababu wametutoa mbali. Siku drop si kujitakia nijitakia. Ni vile niliona vile kumekaa huko kwetu. Hebu ongelesha mtazamaji pale umaddress directly. Kuna mtu anaweza pata na hiyo roho ya kukusaidia, umwambie kosa yenye unaweza taka kufanya na anaweza kusaidia aje. Watu wenye watazamaji wote wananiona ama wananisikia. Nimekuja mbele zenyu nyinyi wote mahali mko. Naomba usaidizi wenyu. Mimi ndio first born ya my mom Mary Muthoni. Mwenye alipass 2019
that one January. Naomba mnisaidie nipate kazi na mtu yote atajitolea aweze kunisomesha kosi wanataka ya beauty, ndio niweze kusaidia my sister aweze kwenda step penye sikuweza kufikia, hadi step penye wazazi wangu hawakufikia. Naomba mnisaidie ndio hata mimi at least nijiboost. Hata mimi niko na mtoto wa 2 years. Naweza penda niwasaidie sana kwa maisha yangu. Utaambia janti? Auntie, mimi nitamwambia. Yeye ndio tumeishi na yeye ndo anajua shida yangu yote. Mimi auntie, mimi hata nikiweza bariki kama sai. Kuna mtu mwenye anaweza sahau kama auntie yangu Rose. Hata tamini kwa hadi mjamzito niendo alinishikilia. Hata nikiwa shule niendo alikuwa ananishikilia. Hata my dad akinifanyia mateso yote. Nakumbuka siku nilipeleka kwa children's home. Niendo aliambia my mama alileta na huku. Juu atashindwa na mimi. Auntie, Mungu akubariki sana. Zaidi na kuongezea maisha. Yesu kufi uliniita si vile tulikuwa na pesa mlikuwa mmekaa vizuri. Uliambia mama akuja nilete tu huku ungangane na mimi. Na hivyo ndivyo ulifanya. Mungu akubariki sana kwa nguvu. Na uwezo si mimi peke yangu tumenilea. Umelea wengine wafanzi wameacha na baba yao na mama yao. Na sasa ni watu wazima. Mungu akubariki mahali uko. Amen. Nakupa maisha mingi. Amen. Mimi nikiweza barikiwa kuna mtu mwenye anaweza sahau kama aunti yangu, my guardian mwenye ameniguide hadi hapo mbali nimefika. Acha wewe niachilia. Akisikia niko na shida. Neli afunge mambo yake akuje nisaidie. Hadi mama aliuko hata uliona. Unaona sasa kuna mateso tunapitia huko. Ulikufa ukisemanga kuna mtu mwenye anaweza tuweza kama auntie. Auntie, God bless you every time. Utakaa pale kidogo kwanza tuongee na sister yako mdogo. Murori wa Faruthi wa Thayo TV nĩ rũgano rwĩna kĩeha na ngwĩciria no tũrathiĩ tũrũmanĩrĩire naruo o kahora na nĩ ũreiguĩra. Reke twambe tũigue rĩtwa rĩa kairĩtu ke haha. Mambo? Poa. Jina lako na usalimie mtazamaji. Kwa kila mtu wale wananiona nimewasalimia. Kwa majina yangu naitwa Martha Mugure. Second born kwa my mom Mary Muthoni. Sasa mimi nimekuja. Wacha tu nikuulize. Ni situation gani unakumbuka wakati mlikuwa na your mom? Mimi nakumbuka situation ile tulikuwa na my mom. Siku ile tulikuanga progress kwa alikuwa ameleta sister yangu kwa sababu ya shida, kwa sababu ya baba vile alikuwa amemweka vita. Sasa vile alimleta sinyantangu ndo alimwambia amlete huku kwa sababu mashida zile alikuwa amepitia baba, kumtandika, kumuumiza akili, kumuumiza kichwa. Sasa hata sisi hatukonga tunaweza kwenda shule. Siku moja siku ile tulipelekwa Glory Primary School. Mimi pamoja na brother yangu vile tulienda sister yangu vile tulienda shule tena following mamangu akakuja asubuhi na mapema akasema Mugure na Devi msiende nyumbani kwa sababu baba amenifukuza kidogo, alikuwa anataka kumchoma na alikuwa amemweka vita. Sasa sisi tulienda kwa neighbor kwa rafiki ya mama. Sasa vile tulienda huko tukakaa huko tena huyo neighbor alafu akafukuza my mom tena mamangu akaenda akakaa kwa kanyumba kengine hapo. Kalikuwa hapo hivyo kalikuwa kananyesha. Sasa sisi tulikuwa tunangangana tukalala. Siku moja njaa babangu naye hapa akaanza kutusi mamangu akimfuatanga. Tena sisi tulikuwa tunalia kwa sababu ya njaa. Mamangu akasema tusijari, bado tu Mungu wetu atakuja. Na maisha yenu kulingana na wewe, maisha yako imekuwaje kutoka wakati mliingia shule after mmerudi huku Murang'a? Maisha yangu ilikuwa mzito sana kwa sababu very my mom pass. Si tulikuwa na huzuni sana kwa sababu ni yeye ndo alikuwa ana take care kwa sisi. Sasa vile alipass mimi na mimi nikakufa moyo kwa sababu siku ile alizikwa nilikuwa nataka kutoroka niende kwa sababu ni yeye ndo alikuwa ametushikia, lakini aunti yangu akatupa nguvu akasema tutasoma na tutamaliza
tusijali kwa sababu hiyo yote atatusimamia kama mzazi wetu. Saizi uko form? Sasa mimi niko form 2. Maybe kuna venye unaweza taka kusaidiwa, anaweza taka uongeleshe mtazamaji pale, umwambie ama ukimaliza shule unatakanga kufanya nini? Mimi kwa wale wote wananiona, mimi kama msichana wa form 2 Agechike Secondary School, mimi sinaweza penda kusaidiwa munilipie shule, niweza penda munilipie paka hadi university, kwa sababu nikitaka ku grow up, I want to be a surgeon. Naweza penda munilipie kwa sababu I can be able to help my family, my neighbors, hata wale wako kwa street niwasaidie, kwa sababu pia hata wao wamepitia mazito haya nimepitia na siwezi penda wapitie tena. Hebu ongelesha babako kitu moja, labda ataona hii video. Mimi dad pari huko, na kuongelesha kama mzazi wangu, nilikuwa nakupenda lakini ulituachililia, ulitukana, na inakumbuka siku ya nilikupigia simu ukasema dad ulipanga unataka tukuje, lakini vile nilikuambia kwanza uombe akina Auntie Rusa, ukasema ati bado tu akina Nkosa wanakanga na watoto wake. Sasa ukaniambia tukae huko Ankobudhia kwa baba yetu, lakini mimi sikukufa moyo hapo. Nikasema hakuna shida dad, it is very well, kwa sababu umetuacha lakini Mungu wetu hajatuacha. Sasa vile nilikuja kuambia Auntie hivyo, Auntie alikufa moyo akasema tukae hapa atatushikilia, tukiona kitu anapata tukule, na mimi nikatosheka tu hivyo. Okay. Sawa, asante patia mama. Marito ndaigua na mwithiro ni akwa kirumira rugano ru na gukoro ni orarora ciana ici ni ciana ithatu eri me thukuru ucio ungi nake na mwana munini othe me under your care, na makiria ma hau woga hena ciana ciaku inya koguo wina ciana mugwanja urakorwo ukirora? Ndina ciana mugwanja. Ono makoro he no ndo matarako magikiuga kana magikiaria, no nyende waririe mwirori haria, no mwire kuringana na thina uri kwina go, no ngenda uteithia atia kana ciana ici citoko cigiteithia atia, urorete kamera. Mwiroreri we haria uri ni ndagucokeria ngatho ngikuria no ngenda uteithio, ni tondu ni ndina na ciana cingibatara wira. Koguo ni ndina na ciana cingibatara kuona mawira, ona cingibatara ona gwihumba, ona kuria, ona muikarire wa micii. Koguo mwiroreri wakwa ni ndirakuhoya na ngatho nyingi. Ungikorwo hihi wina undu ungindeithia naguo uteithitio ni Mwathani, no gerie tu kundeithiria iguru ri ciana ici na nigetha cihote guthie na mbere. Koguo ndaguthaitha wi hari uri mwiroreri ndukangue na uritu, ni tondu ni Ngai undehete hana nigetha hote kwiyaria na nigetha hote guteithia ciana ici. Koguo ndaguthaitha na ndagwitiria hinya na kirathimo, Ngai angiokie kirathimo utuike wa kundirikana, no ririkane ciana ici, no utuike wa gucira na ritho ria tha. Ngai angiro kurathima ugika undu ucio na njira ya Ngai ya tha. Thengiũ muno ni ihinda riu wakorwo ugicana ithuĩ na rugano rũu ni twakorwo tukirithikiriria, na ndena mamwiroreri ni wakorwo ugikigua rugano rũu, na maybe ni maundu mamwe makomaya maritu muno hindi ria kuigua ciana citigitwo ni tadu icio nita citigitwo ni aciari ero cigatigwo cikigerera mathina ta macio, na kuringana uria wagikorwo ugikigua rugano rũu no ngwihoe ukorwo ugicomment hau woni waku ni uriku, ungienda atia gukorwo ukinyitira family ino kana ungienda tuteithie family ino na njira iriku, na ni undu wa wigiririki ni tukwiraga he namba ya office ugukorwo ugitumira, na namba yao ni tugukorwo tugikirira hau comment section ini, kana ungimibatara ni gukorwo ugicommunicate na namba ya office mako magikunengera na magigwathirira uria ugikinyira family ino niguo umiteithie na njira imwe kana iri ingi. No kwa ihinda ri na mbere ukorwo witumira niguo waranirie na ithuĩ niguo ukorwo ukiheo direction ya kumakinyira, ugukorwo ugitumira 0718443333 0718443333 kana 0798008008. Iyo ni office, na wakorwo ukikiraniria na murugamiriri kana uria ugukorwo ukiamukira thimu iyo ni ukorwo igwathirira wega uria ungikinyira family ino, na ukorwo ugitwira hau ungenda tuteithie family ino na njira iriku.
njitagwo Kariuki J wa Njomo. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo le dogside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.